God is good. Ngai kihoti othe nĩ watũmbire na ũgĩtũtua ciana ciaku na ũgĩtũhe kĩheo gĩa gũtũũra muoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhete o ũmwe witũ hinya na ũgima wa mwĩrĩ tũhotaga gũũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhote kumagaria ũmwe witũ, mũrata witũ, mwana witũ tũrendete thĩinĩ wa ũtũũro wa gũkũ thĩ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtũũro ũrĩa ũramũheire na tũhota gũikarania nake. Gĩtũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrathimĩre ng'endo citũ na maũndũ marĩa mothe Mwathani tũbangĩte marotwĩka ma kwagĩrĩra. Kĩrathime ithuĩ arũ nake, tũgĩe na hinya wa gũkorwo na roho wa gwĩtĩkĩra nĩ atũtigĩte ithuĩ ene tũkahota kũmũkora kũrĩa athiĩte. Na nĩ ũndũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ iria ihotaga mehia maitũ rĩ, ũrotũkirĩrĩria na ũtũnyite moko maitũ tũhote gũkuma thutha. Rathima maũndũ marĩa mothe tũbangĩte na arĩa othe megũkorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kuumagĩria mũndũ ũyũ witũ. Marotwĩka ma gũtũkumithia na gũtũma ũmenyekane wega. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Arokumia ire Mwana na Muoyo Mũtheru. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Thank you so much. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu no arĩa mena hinya gwĩtĩkĩria mone mwĩrĩ wa John Aple. Arĩa mena hinya no gwĩtĩkĩria na twarĩkia ũguo rĩu tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ.